athurirwo na kiama kinini ya akinjira nie ndathurirwo ni mbia ciakwa ya koguo ni ndiathurirwo ni muingi koguo thaa ici ni muingi wagire gweterera nyambe njokie mbia ciakwa ya njoke njari ingi cia kumagura 2027 ya so arafu muingi nivyo tucungaga kirathi tondu njamba imenyekanaga hindi ya kwagia na mbara na kwagia no gwati eni na imenyekaga ni kurugama na maundu matiganite for a long period so tole ithwe hindi ya tokira tukirugama na murimi wa macani na murimi wa kahua ya na tukirwa haro na mbeca citu cia miaka eri hakuhi 3 ya ginya haria tugikinya tukihingia maundu maria twenda kuhingia ya na murimi ucio akigua fiu ni twamururira na ni ekira mbeca muhuko ya so mundu tocio ri ona kia guthura ri ni akeyuragia kiuria thutha-ini riu uri ndarigire kumuthura niki na ni andeithirie ya so we ukeeheria hau ta mutongoria ukauga nie ndekire uri ningi ndari njike na andu aitu makahota guko ni marona mundu uria turathura tutina mumenya umuthi ni mundu twamenya kahinda ni twokire tukirwo tuthure aga uyu ni mwana wa single mother uyu ni mwana wake koguo ni tondu tutimoi riu turerwo kiundu emotional na single mother ri ona ndi wa single mother no ni ndirona handu constitution yugite kindu mundu mwana wa single mother angika uyu ungi atangika ya so ni tweterere no nginya tutigirire ati andu aria turathura ri twina idea ni atia mundu uyu angika ya ni arugamirire biacara eno ni arugamire riu mundu taraira ri na ikio turauga ri ndakabirie gutwira uria angika ya na indi ena hinya wa gwika uguo thaa ici thirikari-ini ya no ahote kuga ciana citu itikoragwo to no ndirona no ciroragirwo bado ma cells kwina mwanake uroragirwo kuria Mombatha na ndirona ucio kwa satare wa rurire onoko ti ukavira ri ndacuthiriria marito macio ndona mundu ucio tare wa rurire na tutinariria icio twarageria cia Ojwang icio na itirakuo no ritu munene na tukarigo kaithu tendete ikane ate kani ndama ya ukabira ya tuninire ni riu twaria citu twiragwo twatwika kabira na nikio riu horo tocio ukugwetaga ucio wa Nairobi andu mauga governor wa Nairobi riu no nginya ko ari mugikuyu mukerwo ni mwendire muno ni ukabira na tukoretwo na governor atatu sofa utie mugikuyu na tukimathura tutiragwo ni ukabira tugikira Sakaja haria utie mundu uga ni ukabira tukiima igathi witu tugikira Sonko niguo tuime Peter Kenneth ya utie mundu uga ni ukabira tukihe Kidero haria utie mundu uga ni ukabira no riria tuga reke twikire gaitu ni ukabira na thina uria munene ona tie cio maruga ati ni ukabira ni ithuene aria turetikia ati ni ukabira ati kwenda mugikuyu ni ukabira ya kwaliriria njega cia mugikuyu ni ukabira kwiyenda ati kuga nie ndenda biacara yakwa ikure ya na ni njui mundu uria ungimiteithie kure ni mugikuyu uyu ucio ni ukabira ya so na ithu no nginya twite kamucamanio ya niguo twiyurie maundu maya hanikira ri maratuhanikira ni kuhigai kana gukiga to reflect na no atukira wega ona utegucoka thutha muno ri ona tukiheria Kidero ri waturite gwi Sonko Peter Kenneth ari hau tugaga ngoria na ruta wira Gatanga ngako wira turite angaki tugiuka riu ningi turoka igathe tegatira agikirwirwo ni mabengi athia karwa no tukigi no how is Nairobi now Nairobi hana atia Nairobi thaici ri ona ni kuhingira hinga ya tondu nginya arutia wira ri ti arihe mishara mieri iri riu turari mweri wa gatatu matari arihe mishara na indi acio me kuu thiini ndirigwo maratunyago bilioni 2 akuria Dubai magithi kuhitha ya magithi kuhitha 2.5 billion na 2 billion ona milioni 500 ni gweheretie ya no arutia wira ri who are paid about 1.4 billion per month
matiarĩhe mbeca ciao cia mĩeri ĩrĩ nĩ icio rĩu twathimĩria mweri wa gatatũ matarĩ marĩhwo. Mũndũ ũyũ ũtarĩ warĩhwo rĩ nĩ ũrangania parking nĩ akũngania ndagũikia mũhuko wake, nĩ ũrathiĩ thoko kũngania mbeca, nĩ ũrathiĩ kũrora andũ ũhoro wa rika, nĩ ũrathiĩ kũrora permits kana nĩ ndĩhe. Ũcio rĩ kweli nĩ akaruta wĩra ndangĩruta. So Nairobi rĩ ũgĩthikĩrĩria andũ rĩ kũrĩa guothe mũrorũra rĩ nĩ takataka. Wathiĩ haha Muthurwa rĩ nginya mena Mount Sakaja, kĩrĩma gĩa Sakaja gĩa takataka kĩihũrĩte ũguo. Ndĩrarĩ kũrĩa Huruma, harĩa Huruma Flats. Kĩretwo Mount Sakaja. Kĩretwo Mount Sakaja. Takataka theri cihũrĩte hau. Tironganio nĩ mararĩha ceci. Ndĩrarĩ na kũrĩa Huruma. Na hĩndĩ ĩngĩ ndĩrarĩ na kũrĩa mwena wa Bahati. Na kwaria na aikaria kũu rĩ amwe maranjĩra rĩu ona matingĩikara sitting room yao. Nĩ mũruke ũrĩa ũrauma takataka icio ciĩ hau nja ya nyũmba ciao. Wathiĩ kũrĩa kũngĩ twetereire mbura andũ magũre boats. Rĩrĩa gũkwaraha. Na nĩyo yerekeire kũ. Tondũ kwarahaga nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa kĩhingĩte drainage ciothe. So ũkĩarĩria mũhũri wa biacara wa Nairobi rĩ ndĩrarĩ na ahũri a biacara a Nyamakima. Maranjĩra nginya matawa maticenjagĩrio. Wakora nĩ nduma theri koguo ũgĩkinya thinacara thaa ĩmwe kahinga tondũ ũngĩkĩria hau ona nĩ ũkũgũthwo. Na maũndũ macio mothe rĩ mbere ĩyo rĩ nĩ marutaga wĩra. Koguo ũkĩnjũria Nairobi ĩhana atĩa rĩ niĩ ngĩkwĩra Nairobi AICU. Ndaiguire gavana kiuga atanga let's make Nairobi work, something like that. Nĩgugaga no rĩu nĩ amenyete ndĩra work na andũ othe nĩ marauga ndĩra work. Athurirwo nĩ ũndũ wa ndonyi ti ũndũ wa track record. Na nĩkĩo ndĩrauga no nginya andũ mambĩrĩrie kũrora track record ya andũ arĩa marathura. Ndũkauge atĩ we na ndonyi we na rangi ũyũ no. Gĩtĩ ti ũthaka. Gĩtĩ ti ũthaka. Gĩtĩ nĩ wĩra ũrĩa mũndũ akũruta. So na wĩra ũrĩa ũkũruta mũndũ ũcio wĩyonanagia na wĩra wanarutwo. Ndũngiuga kuga niĩ nĩ ngũruta wĩra no ndiĩ ndaruta. Sakaja wĩra ũrĩa mũnene mũno arĩ aruta wa kwandĩkwo nĩ gũtuĩka ndereba wa Uhuru. Ndaruta wĩra ũngĩ. Kuma hau agĩtuĩka nominated MP, agĩtuĩka senator, agĩtuĩka governor. Ndarĩ aruta wĩra wa kwandĩkwo. Ona koca nĩ arengagwo hĩndĩ ĩyo ndangĩramenya ũrĩa ihanaga ĩrengagwo. Tondũ icio arĩhagwo kaci. So na nĩwe wĩ hau. So no nginya twambĩrĩrie kũrora nĩ andũ arĩkũ agĩthemba kĩrĩkũ tũrahe mawĩra maya. So nake mbere ĩyo andĩkĩtwo na mbere ĩyo arĩ njera. So mũndũ ũrĩa ona wakĩrutĩte wĩra rĩ nĩ Kidero na nĩ wĩra wake nĩ weyonanirie. Ona wakorwo tũtiamũhete kura nĩ ũndũ wa okire ta manager. Na Nairobi ĩrabatara manager. Peter Kenneth angĩarĩ manager, Igathe angĩarĩ manager, niĩ ngũkorwo ndĩ manager. Na no nginya andũ aitũ mauge tũtirenda mũndũ ũrĩa to nginya akorwo mũndũ ũrĩa tũkũhe nĩ ũrĩa ũrarumana mũno, ũrĩa ũrahota kũrũa haro cia hinya mũno. But nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũrũgama na biacara citũ, mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũrũgama na family citũ, mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũrũgama na gĩthomo na mabara na priority ya gũtua Nairobi global city ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo. Track record nĩ atĩa wikite waneka atĩa niĩ atũiga aĩrĩ tũhete iti ũmwe arĩhagwo nginya cash. Arĩhagwo cash nĩ Uhuru na arĩhwo hwainĩ mauma ũkĩndekia kauga nĩ cigana nĩ 32 ketha atigire nĩ gakũne kĩroko. Kamũhe capital city. Kamũhe capital city. Manage billions of money. 43 billion o mwaka. Nikio aingĩra hau akagũrũka kuona mbeca ta icio. Ndamenya cigwĩkwo atĩa. Na ndahota nginya kũmanage andũ tondũ ũngĩremwo kũmanage andũ ndũkũmanage resources. Tondũ andũ acio ũkũmamanage nao mamanage resources. Ndũngĩka maũndũ mothe gũtirĩ mũndũ wĩna ũũgĩ ũcio. Ona nĩguo rutwo ageragia nĩkĩo abĩraga. You can't be everywhere.
we haha we Bama we Moremu we kuria mwena wa north ndungihota yeah, you have to empower people na ensure system ni raruta wira ni hakwa ni goretwo both in the private sector na public sector. Okay, mundu nenda kugatirire muheshimiwa tondu he mundu ngiugatirire then muheshimiwa Nyakera ni kingituma tumuhe kura Nairobi niki ekite track record ino turari horo wayo ri then niki angitwoni ekite. You see, bere ni horo wa private sector ni private sector ni kuo nginyo giaga iyo discipline ya uko we ruguru andu wa mundu he mundu kwandikite ati he wira wagire guko kiruta ati kiumo ukinyire guku thaa 11 ria andu ingi mauma toro no we ni ui no nginya ngoro kuria thaa 11 kiroko no kinye ti wa kwira wa kwiyandika no wa kwandikwo ya discipline yo niyo gutuma governor aikare wabici kuma themwe nginya thinacara ya hwaini agika micamanio na agithoma maundu maria matiganite na yo niyo ngoretwo private sector yambiririe kuria New York ngoretwo kuria London ya Kenya nginya ndi managing director thiini wa NIC Bank Group thiini wa Equity Bank Group kou kweri fegi ngoretwo kou na ngaruta wira nginya ngatugirio ndari top 40 under 40 ya na ndari the youngest CEO in listed company ya so maundu macio ni njikite iguru wa mauri ona thaici ni ndi mu biashara guku Nairobi na iganda na maundu mangi njikaga woka mwena wa thirikari tondu riu we mwena wa thirikari riu ni kurora indo cia muingi kuma hali ndari PS ya transport reri ni ndakire kuma Mombatha nginya Naivasha ya wakinya maundu maya urona riu bara ici cirako cia BRT ni ndambiririe na mata ni ndamiambiririe ni ndekirie signature ya gutwarira president executive order saine ya iyo ni ithu twathondekire ya ndeheranirio macaria magurire rangi wa red ngayero makihaka ha Thika Road ya guteanga mbia ya thutha ucio ngoretwo kuria PS National Treasury mwena-ini wa planning na statistics so mifango ya bururi na mifango ya county development plans cia mbere ni ithu twathondekire ya so in terms of uria counties ciagire guko ikimanageo thutha ucio ngoretwo ndi chairman nginya kuria KEMSA ugima wa mwiri na uhoro wa uheani wa dawa thiini wa counties ni undu wa mwanya na undu munene muno ya ngoretwo kou ya na ni ndarehire reforms iria nene muno kuria KEMSA ona ngirigiriria ha KICC ya koguo ni nderoragira City Hall ndi haria KICC ngona haria niho ndirathi niguo tugarure Nairobi na ni ngoretwo nginya ndi chairman wa ciama ciothe cioteti thiini wa bururi ria ndathuritwo ta chairman wa Political Parties Liaison Committee and twarutaga riu na Chebukati kuria na Nderito tondu PPLC irehaga ciama ciothe IBC na Registrar of Political Parties na ndari chairman ya thuritwo koguo uhoro wa uteti na siasa ni ndiui so na nikio ndirauga track record na miaka iyo yothe ri ngoretwo thiini wa thirikari kana siasa miaka 10 gutie handu uri wona ngeriririo ati ndaire mbeca cia muingi ya koguo tie ndi ngwambia ya ndi PS wa transport o mwaka budget yakwa yari ya ciringi 190 billion billion igana ria 90 Nairobi ni billion 43 koguo miaka 5 ya Nairobi igakorwo iri mwaka umwe wa PS mwaka umwe ya so aikodie ile miaka 3 ndi transport ri kukiya miaka 5 niki for the same amount of money so na nikio ndirauga at least na dikuguruka dona billion 40 ndoni 190 ya nikio wonaga mundu tugaga ugakora mundu atuo governor tero ya mbeca gaikia guku thogithini ni uria cingihire tondu ndona mbeca ta icio na andu aku mona ugikia mbeca thogithini ona magacikia wadita ya mwana tari guthana muratharana mbeca gutharana mara urakiya utakina moral authority ya kumera matikaiye ya so essentially that is the iyo niyo trade thiini wa county na iguru wa macio mothe ri ni njerirwo Nairobi njerirwo kuria Kenyago ya
kuria slums cia Nairobi gicagi twitaga vitongoji kuri go ni njiarirwo na ngarererwo ona natharĩ ndathire kũu Kinyago Nursery kuma hau ngĩthi primary oro hau next Starehe primary so kuga Nairobi ĩno rĩ nĩ itũ nĩkuo tũciarirwo na tũrereirwo rĩ ũkũ nĩ mũciĩ na no nyende kuona Nairobi ĩno ĩkĩhana New York kũrĩa ithuĩ tũrutĩte wĩra na tũikarĩte no nyende kuona ĩkĩhana London na kĩrĩa kĩragiria ĩhane London kana ĩhane New York kana ĩhane kũrĩa Singapore nĩ mindset tũtarĩ nayo ati no ĩhane ũguo ati ũgeciria ati ndatuĩka governor nĩngĩkĩra mbeca mũhuko but that's not it nĩngarogota mbeca no nyende ndatuĩka governor thutha wa mĩaka 5 andũ makauga by the way nĩ kũgarũrũkĩte and that is ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ona ũgĩthi retirement yaku ukahota kũrora na thutha uge ni ndageririe hakwa ũmũthĩ ũyũ ni ndorio cia KEMSA nĩ njugaga maũndũ marĩa twahingirie na maũndũ marĩa ndekire na andũ makauga nĩma reforms andũ a KEMSA ndĩronaga ma messages ngĩtũmĩrwo tondũ nĩ ndambĩrĩirie kũmahe permanent and pensionable na cirarĩkire ndauma program ĩyo ndambĩrĩirie ngĩrehe KPMG ngĩrwo ĩhĩ no turehe kambuni ĩngĩ tondũ acio no macokie kanyamũ ngiugaca ngwenda arĩa matangĩcokia kĩndũ ngĩrehe KPMG na ngĩmahe wĩra ona ndiũ marĩhagwo atĩa matũbangĩre ũrĩa andũ magũtuo permanent na by now andũ othe kũrĩa KEMSA nginya matereba ndamakorire makĩheo contract ya mweri 1 month renewable mweri ũngĩ ũkaheo contract thaa ici me permanent and pensionable maranjokeria ngatho nĩ gũtirĩ mũndũ atĩ witũ atĩ ndatwarire kũu atĩ wa tata kana wa guka aca but all the people there no macokie ngatho and that's the leadership we want ega kaũndũ hĩndĩ koima andũ nĩ magakũririkana tondũ kaũndũ kau magakũririkana ũhoro wa security nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa marehete thĩna mũno thaa ici thĩinĩ wa Nairobi na actually ũhoro wĩgiĩ kũguthwo gwa thimũ rĩu nĩ gũcokererie na njĩra nene ona thĩinĩ wa gatagatĩ ka Nairobi gũtirĩ na ũgitĩri ona hanini mbere Nairobi gwatuka Ngai atuhoreria matawa na ithuĩ maitũ matiakanaga nĩ nduma theri and you see security no ũndũ wa lighting wako gũtirĩ na thitima rĩ andũ mĩkore gũkorwo ĩhithĩte kũu wako andũ ti nginya gũtirĩ na proper surveillance rĩ no ũkũhana wako andũ nĩ marona goons nĩ ciretĩkĩrio taũni mũthenya rĩ ona ũtukũ cigũgĩkorwo kũu na andũ magũkĩhithanie nao twakĩonire governor agĩthi State House na akahĩtũkĩrio na thiĩ ũgacarie goons moke mahũre andũ mũthenya magũkĩaga kũmahũra ũtukũ nĩkĩ maũndũ macio mothe ũronire mambĩrĩria hĩndĩ ĩno ya maandamano na magoons maya marehagwo tondũ nĩ monire ũrĩa kũhanaga hate rĩ nĩguo tũrenda Nairobi ihane so leadership is a big problem no nginya tũcokie street lighting thĩna no Wanjikũ tondũ nĩwe nake ũcagũraga mũndũ ũtarĩ na track record thĩna nĩ Wanjikũ na Wanjikũ rita rĩrĩ no nginya acenjie no nginya tũcenjie angĩkorwo tũgũcenjia Nairobi ĩno itũ angĩkorwo tũgũcenjia Kenya ĩno itũ no nginya ĩcenjie na niĩ nĩ ndĩracoka ngauga kũrĩ andũ arĩa maragia gĩkĩ gitũ tũririkane nĩ ithuĩ ene Nairobi ĩno ti gũka tũrokire tũtũire gũkũ niĩ ngĩciarĩrwo gũkũ rĩ mami okĩte gũkũ mbere okĩte gũcaria na akorire angĩ mokĩte mbere na gũtingĩtuĩka atĩ thaa ici ithuĩ ti ene nĩ ithuĩ twĩna numbers no ti ithuĩ rĩu kũrĩa county wĩna pending bill ĩrathoma Maina ndĩngĩrĩhwo ĩrathoma Kamau ndĩngĩrĩhwo iria cirathĩrĩhwo rĩu nĩ cia gũthoma Omar Amin acio nĩo mararĩhwo county thaa ici warora hĩndĩ ya maandamano atĩ goons ciokĩrire cigĩkĩra X biacara iria cia Mũgĩkũyũ nĩguo
kiroko moka riu mambirie gucihura na gucicina ya ni Passover ile ahanika kuria mukamaka kuria riu mamaka kuria gukuingirwo ya it was targeted na target ino ri ni tondu tutire utongoria-ini na andu matige kuhenania tigite kia deputy governor ni gite kia bata thaici deputy governor ni witu no ndai na hinya ni aragia da akwaria rietia ya andingi mutwira ya ndari na hinya ni gite gia tuhu muno ni ruto ni ajirite nduike deputy governor wa Sakaja ngirega ya akijira jehere na Murang'a niguo njuke ndue deputy governor ngirega to ni gite gia tuhu ya so muciri witu ri guti undu angitwikira koguo yangi marahenio ati hemo njaruo niguo muheo deputy ri ni merwo twina deputy ona thaici ya kabira icio ingiri ntumahete ya wako mundu arauga muka niwe mugikuyu ri ke mukoke arugame governor tugage ona ithuĩ twina governor mugikuyu ona ithuĩ twitiage ya tondu matura maugaga mugikuyu ndangithurwo Nairobi mugikuyu ndangithurwo Nairobi reke rita riri tumonie mugikuyu ni aguthurwo thank you muno makiria Muhesh na ona ni ndi haha hati tugitagwa Kabira reke mugikuyu atongorie Nairobi tondu ndirauririe kiuria kimwe ndi Gachagua araragia ndirauga angikorwo Ruto ti Mukabira tondu we ti Mukabira ri na ena makiria machemani ma president makiria ma miroko kenda iko ni Mukabira magire magana mere ma 20 at least ni atutigeirie tuti tumwe ta 130 tugane bururi uyu ungi na irie tari na ciamani ri CEO ni waku koguo mena 100% control ya okay koguo andu othe ri reke tutikamenwo na ithuĩ twimene reke tuone twi hatikaini na tumenye rita riri riu ni ithuĩ tugwithara ya hari iguru ni turorete Gachagua uria agutwira ya na ntukugeria muno reke tunyitanire tutigirire na ithuĩ ntwa deliver ta ruriri uria Gachagua aratwira ya tumurore iguru muno atuteithia tubange ni akoretwo agitwaririria no mwe witu agitwaririria ni tutige kumuhura ya tondu no njugaga andu haha kiki niekire no haria mbere ri no ngi uratwaririria niri maigua Wetangula arugamite akariria mugikuyu niri maigua Mudavadi arugamite akariria maruga makariria andu ao koguo na ithuĩ reke turugame na uria umwe urarugama agatwaririria ona ithuĩ ya wako ni Nairobi turugame na uria uratwaririria wako ni national Gachagua turugame nake thank you much ndenda tukinikiriria ariria mwiroreri wa Kameme ni tondu no ithuĩ twari kuona no ithuĩ aya na no ithuĩ aya na kwi mwiroreri mbere o uria tukwambiririe ni twi maundu ti mega twi ni kuritu ya andu ni marituhirwo muno ni muturire no gutire gutire tukutakiaga ya ona ndumeri nene atia ihinda-ini ri no gugukia na ni gukwagira no na ithuĩ no nginya tuthome ya na macio tugereire ya miaka iyo 3 na ingi iri iroka ni tuguthoma maingi muno reke 2027 igikinya na ithuĩ twiyende ya twiyende na gutua matua maria marateithia mihuko itu na twiyende na matua maria marateithia ruriri rwitu acia ngituririkane ona oni mena mibango yao tutigeciria tu no ithuĩ turetana tumicemanio tukiaririria uria tukoya utongoria ona oni maragia na micemanio oteyo Nairobi ino ni itu ni ithuĩ tumiakite na no ithuĩ ahũri a biacara aguku mweri 29 IBC ni rahingura registration reke wakorwo wi muikari wa Nairobi oera kura yaku Nairobi ndukoere kuria gicagi wiki atia kana atia uri ugathurwo ni mugikuyu reke tuoere kura citu guku Nairobi ona aria makuhiriirie Nairobi ya Kiambu akuria Mwihoko na kuria kungi mungihota gukorwo mukuoera Nairobi reke tutue Nairobi itu ya kuma hau tukinye 2027 tutue matua maria magirire uria andu mauga mugikuyu ndagathurwo Nairobi
reke tuthure MPs Gikuyu reke tuthure MCAs Gikuyu reke tuthure governor toro ni ukabira ke tumere ni sawa ke twambe tuone uria miaka 5 ya ukabira igatuteithia ko thengiu muno nuko munyitanire na ithu muthenya wa muthi na twi hamwe muno tuguthi na mbere kumuruirira na turori magukumia. Thank you. Ndio kama makiria mheshimiwa. Wish you the best. Asante. Na no tuguthi na mbere na gukiaraniria cigi uteti wa Nairobi. Tondu twagitumiro tugitire indo citu guku. Na thaa icio maundu maikarite ti kwega. Ti kwega. No tukwaria. Thank you. No tuguthi na mbere na kwaria. Asante. Asante sana. Ndio kama makiria tuma na mheshimiwa Irungu Nyakera thini wa studio citu arahurana giturwa kia ugavana guku Nairobi na no tuguthi na mbere na kurania niki kingituma tucagure Mugikuyu muci wa Nairobi o agitagwo Mukabira ni tondu matuko mathirangite makereka macio mangi tucagurite andu a ndurire ingi o tugitagwo Akabira thaici he hindi kinyaga ugakiuga ona nyongi ni kigimaraga. Ndino komba kuririkania horo yestahile app ni tondu thimu yaku no iguteithia kuona mbeca no iguteithia gukorwo kiona iheo kana kwamukira iheo ndera gugucanura no ravatara ku download stahile app wike survey nini ukorwo kiheo data more internet more life gutiri gwaterera na ndurari hioro nake tunyitene na indo edia indo mwanya matuka athondeki indo atwagura kindu kaheo rewards download stahile app wikire special code kameme oro hau gatugwo na